Kagoro kareime gakirite ke muhu na nie ne ngwiraga gakwa ndigetikira kagie muhu nikio nyumagaraga gakumathira urimi mukinyaniru na urimi uria mwagiriru na nie de county ya Embu kuria arimi okoretwo magicemania nigetha makorwo magithomithio njira cia kiriu cia urimi uria mugaciru urimi uria wina thendi urimi wina umithio nie njitagwo Muciria FM Murimi Digital ni tabarira yaku ya Kayuka Murimi na haha ngwiraga no tukugacira tondu anyiti itemi othe macemanagie kundu ta guku makorwo magiguthomithia uria ukugacira uguo ndukinyitanira na ni muthenya wa umuthi wone muthenya wa umuthi maria nguhariririe ni maingi Galo cia monye mwiroreri na ngwirire ti itheru Kenyu na Kenyu cioyanagira nda na Kenyu gaitu ni kumatha uhoro wigi urimi mukinyaniru na nikio nie nyumagarite kinya county ya Embu bacemania na chairman wa ASK guku aramenyithia ati he maundu maingi akuhariririe na ni tondu unit chairman ri tukireke tuigue kuma kuri bwana chairman. Yes. Asante sana. Gakena muno ni gukorwo unyitete ugeni guku gwaku. Karibu sana. Guku ni territory yaku. Guku ni territory. Na muthenya wa muthi ngwenda utwaririe na Kiembu ugeithie mwiroreri witu no ukimwire maritwa no na ndaigua ugitanio na hotani achievers. Wambe tumenye ni hotani urimi-ini kana ni hotani naku. Vai maritwa makwa mwiroreri wa Kameme TV. Njitagwa John Mukundi. Niĩ ngoragwa ni chairman wa ASK Eastern Kenya branch na niĩ koragwo guku Embu na no niĩ director wa college njitagwa Achievers College kuria tutrainaga andu maunduri mengi makiria makonie ICT na accounting. Wagweta ICT? Yeah. Danyitithania na kioneki kinene kia monanio maya ma urimi mwaka uyu ri ni gukorwo tukihimbiria maundu ma kiriu gukorwo tugitie na mbere ikinya riu ringi ria gutwarithia urimi na ni maundu maria gwenda tukorwo tukiaririria muno tondu ona ngithiuruka guku ibanda-ini ndirona ciandikitwo ati no kinya twitikire kuhuthira maundu ma kiriu. Theme ya mwaka uyu ni promoting innovation in agriculture and in trade. Koguo tura expect mwakari uyu tuthomithie andu njira cia kiriu cia kurima na tuthomithie andu njira cia kiriu cia ku market kana kwendia indo iria mararuta migundari yao tondu tukiugaga urimi witu to wa kuria kwihunia ni tukahuna na muhuko gakigia kanyamu miaka ina vau mbere andu marimaga niguo marie lakini miaka eno riu turarima niguo turie na niguo twendie koguo ni gitumi turenda gukanyiriria ati arimi etu magirwo gukorwa makiciria nginya uria makwendia indo iria mararima migundari yao. Hau wajokia thutha na niho ngwamba gugucokia miaka iria twakuraga ri monanio ma urimi ne ndirikanaga ona twi primary ona twi secondary ni makoretwo mahimbiirio na njira nene arimi ni mathiaga guthoma no he handu hathire ndimenya ni hatu atereire ikinya na nino ni ndumiriri korwo ngenda kuhunjia muno haha tabarira-ini ya Kayuka Murimi ati no muhaka twitikire guthie guthoma ni hatuorire na hihi tugwika ate nigetha tukorwo tukiguciriria andu metikire guka monanio ta maya na mangi ma kundu kuingi kuria kuharagiririo bururi-ini wothe. Number 1 nundu uria gwekikire ni ati andu ni mambire gucenjia mworoto wao bandu bamecirie uria mabatie kwingirira maundu maria mena mutorimi meciririe voro wa white collar jobs makineciria uria kwagirwo ni kuthie ni gukora njagirwo ni kuthoma na thoma nginathie nginaandikwa no riria kora tugikire pengine nafasi cia mawira itironeka andu ni ambiririo ringi kuona bata wa kurima ona urimi thiko ici ri wina utheru
tondu thiringi anathera ri indi githeragia mwiri wothe itheragia kila mahali ni twarirerie mbeu njithi na we ni ukoragwo nao ona kuria college ni tere ukoragwo nao hihi inyue ni maundu mariku mukoretwo mukiharireria na tukerireria horo wa ESK ndirende tukorwo tukerireria oya Embu ni etha mundu ndakone ta turario ma Embu ndende twarirerie muikari wa Embu twarirerie muikari wa Meru twarirerie muikari wa Karati na wa Nyeri kundu guothe mbeu njithi iri ituraga yugaga nie ngwenda kawira takau bwana chairman aranjirira kau ka white collar tani tumaririe uhoro wa urimi wa kiriu kabindari gaka mbeu njithi ntumirumbuitie muno twita ASK twina ruvonge thiini wa ASK rwa youth agenda ndira turathomithia mbeu yetu njithi uvorori wa maundu ma kulima na njira cia kisasa cia kulima tene twarimaga na ibanga na mashembe lakini matukuri mama kwina tractors kwina maundu maingi mararima na kwogu kwina njira cia kisasa nginya youthful people mangikorwo magitumira na nigetha mabote gukorwo makingirira urimi wa tando aria engi kiara kimwe nakyo bwana chairman gitikire kioraganda inyue mwita ruhonge taruru rwa urimi tuge mukoro ruhonge-ini rwa thirikari nene kwina thirikari cia county kwina kambuni cia kiumbe na kwina arimi hihi unyitaniri uyu mubangire atia na mubangaga atia nigetha arimi matigakione ithuĩ kambuni cia kiumbe marenda tume ogutwenderia dawa thirikari nayo irenda igoti munyitithanagia andu atia makona ti theru turaruta wira twi kindu kimwe indiria twauka shule taye ino twinayo muthenya umuthi thaa icio murimi no vota ko interact na andu aria engi othe mamuvesaga services andu a thirikari ni represented here thirikari nene andu a thirikari ya county ni represented here na andu aria engi mavesaga services kwe arimi anao mai represented guku na kwoguo murimi no avota kuthina ga interact nao na akavota kuona varia angivota kuingirira kwoguo show ino it is also educative na nimonaga kuria mangivota kuriria ciuria iria pengine murimi angikorwa ina cio atakumenya uri ingicoka andu aingi ria turaria nao manjiraga nie murimi uranjira tuthie show no riria njirega gathimo gako gathire gakiiyo hihi nyue maundu ma security ni muroraga kana mundu akaga guko akahurwo ngeta ndikwenda arimi moka magacoka kuinuka na nguraro guko security ni very tight twina security private security guns aria tukora turetete thiini wa show ground ino na nginya twina police post twina ukulima police post gazetted thiini wa thirikari ya Kenya ikoraga thiini wa gikaro giki na twina andu engi muno nginya mararumbuia ugaguka wina mwana pengine akiaga twina andu maofisa tu stationete kila mahali thiini wa show ground na nigetha mavote kuripot any case na iria ingikorwa ina problem na ringi tutialawa kama maundu maria makorwa mai moru ta kindu ta karatai iria ciuthagwa tuticienda thiini wa gikaro giki oguo icio ni indo iria tukora tumbanite in this show ground ngaragu nayo tondu nie handu hataire irio ri ni mutiguka munjire onime no ndi kuria guka guku hihi na ndarora tuge ni ngoya ihinda kuma haria farere kinya haria muri ni tukuria guku kwina mikawa mingi muno na mikawa ero twinayo ni iria certified turutite wira na ruvonge rwa public health nigetha ma certify andu aria mangiuka gutwenderia irio guku ino theru na nigetha tutigakorwo twina cases ta cia kolera kana cases cia kuria irio itai njega tukirora uhoro wa mathukuru na mathukuru ni mutukoragwo tukiuga ati nikio kihumo kia uge witu mathukuru maria ndacemania namo guku ni marathi na mbere na guthomithia anake anini ona andu akuru
njira ici turakorwo tukiaririria njira njeru na cia kiriu hihi inyuĩ mumanyitaga ate nigetha magakorwo makiona tondu nie ngithoma ni ndirikanaga ngirigaca na nditiga kuga ngirigaca ni athomithagio no thikũ ici ndio kana ngirigaca no ithomithagio andu maiguaga ate maria maroka guthoma mathukuru ta maya uguo magioka guthomera guku guku ni tukoragwo twina kibanda kia young farmers kiria kio maukaga gu exhibit maundu mao arimi aria ethi maga exhibit maundu mao na kibanda kiu ringi nitwaragia na arimu aria makoraga mai patrons a young farmers marete ciana nigetha tumathomithie muti urungagwo wi munini na koguo uria tureka ni gukorwa turekira mbica yo ya urimi thiini wa ciana na nigetha mamenye Kenya is an agricultural country na agricultural country yagirwo gukorwa na andu nginya makuthithie na mbere maundu morimi towards the end of our generation kwina andu engi magirwo kuthii na mbere na kurima nigetha Kenya ndigatuike njangwa kana ndigatuike country tararimu tungirora hau hajangwa wa gweta na ndaririkana ni tukorwo tukira arimi ona riua riara ona mbura yure no muhaka tukorwo tukihimbiria maundu maria maragaciriria urimi hihi ta bururi ni ate twagire ni gukorwo tugika nigetha tutigatore tuinaga rwimbo o ruria tuinaga mbura ni yagire mwaka muthiru riu ni rourire mbura ni kura iroura no kariwa kara tugacoka o haria twari ni maundu ta mariku twagire ni gukorwo ni njira ta iriku tungikorwo tugiteithia nacio ta bururi. Number 1 ningienda kuhimiza arimi othe mavande miti uria twikite ni gaturatema miti muno na tukareta environmental degradation koguo kuratuika Kenya vakuvi half of it ni njangwa na koguo twagirwo kuthi kuvanda miti especially thaino kwina mbura na ningi number 2 andu masari alternative ways of getting fuel tari kwina biogas ni vandu va gutumira makara na ngo ni matumire biogas na nigetha tupate gu conserve environment yitu na nigetha finally tukorwo twi na mbura thiini wa bururi uyu wetu wa Kenya kwi murimi utumagaraga na turaga o irukuno ruo rumaga mwaki no ni maundu mathomithagio guku kundu atangimona dukaini ria thia kugira gacukari gake ukumwira ate mundu ugucererwo ni guka cui no cui ngigiuka ri ni maundu mariku agirire ni gukorwo ekirite mutwe wake ate nie ni ngenda gukorwo ngithie guthoma maundu tamau ma biogas no ukena akathomera kundu ta guku no arime no aukia akathoma new crop husbandry new animal husbandry na nigetha tuvote guciarithia kana gukorwo twina maciaro maiguru productivity yetu ya migunda yetu ithie guru ngirukio ria ikari ona kahinda kanini tondu mitiria ndirerwo iku ya matunda iraoya ihinda inini nega kuhe umithio makiria uguo mundu uturaga na kamukandamia gake o karia kandami na mathathi gatika muhe umithio okorwo ni kahua o karia tigeirwo ni guka ni agutura caite ni twaririe muikari wa Embu ni kaunti yo ikaine muno ni kaunti yo ikaine ni ya urimi ni kaunti yo ikaine ate ni kuragia macani reke tuge kahua ni kuragia makandamia ni kuragia indo nyingi murimi toyo ni aigua akihinyiririka no ugita uyu uranjira no awone guku tandu mwaririe murimi wothe wa Embu ningienda gukwira ni wega ukite thiini wa show yetu na nigetha withomithie kuria ungivota kurima na njira cia kisasa na number 2 uria ungivota kwendia nginya indo icio urarima nundu problem ire tukora twinayo ni ya gukorwo ni twarima lakini tutie na njira cia kisasa cia kwendia kiria turarima njira icio cia kisasa ri ndenda ucigwete sekondi komitu umutaririe ni njira ta iriku nigetha nyambe guthuke kuria kungi ngiona niki mahaririirie njira cia kisasa cia kurima ni nyingi muno cia kwendia kwina kindu twitaga internet no rime kindu no kendia through e-commerce right now
ana wi kundu gwitagwa hihwa kuria Nyeri no vote kwendia thiini wa Washington DC kuvitukira mutandao waku kuvitukira computer kuvitukira thimo yaku na koguo maundu ta mau nimo turenda gwikara tukithomithagia arimi na nigetha matikone ta kama taina mwivoko hau hena mwihoko ri niho ngwenda ututige na mwihoko witu muturire-ini kana mono makiria urimi-ini hena mwihoko urimi-ini ti theru tukiurora tutagukorwo tukihunjia muno ri hena mwihoko urimi-ini riria Ngai aumbire mundu kindu kiria amuvere ndamuva kithomo ndamuva ngari na ndamuva indo ciingi kiria amuvere mugunda koguo no nginya twikie njara cietu tiriri nundu vau nivo mwivoko wetu uri na hau niho mwathani ari na nivo mwathani ari ndikuga no turihunjia no ndaigua ni twahunjia kihunjio kiega muno ni kihunjio thia na mbere na kumahunjiria na no guthii na mbere njere guku nigetha tukihunjia ri tukimonagie ti theru hena mwihoko wina mwivoko. Asante sana bwana chairman. Asante. Na ni nyambe thiururuke guku ni wega kione maundu maya. Thank you muno ndwa Kameme TV na ni tuguthii na mbere na guthiururuka guku niguo na mwiroreri wakwa guku ndiumite tondu guku ni urakiigua ati hena gitugi kigima kia mwihoko urimi-ini witu uguo ndugakorwo ugithii haraya ndio guku ngikumathira maingi megie urimi mukinyaniru.